Mĩhang'o ya o mũthenya no ĩrathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Kutus. O mũndũ arĩ mĩethere-inĩ, na haha nĩho tũracemania na Moses Irũngũ na aruna ake arĩa marutaga wĩra wa kwendia igwa. Ũyũ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ, na we ũkĩroka wabici o marokaga mũgũnda, na nĩkĩo marutaga wĩra ũyũ makenete. No reke tũmenye mambĩrĩirie wĩra ũyũ rĩ. Ndĩra mĩaka 17 kuma ndambĩrĩria kwendia igwa. Ngĩoka haha nĩ ndambĩte kwendia kwĩrutĩra harĩa thoko-inĩ kwendia ta mĩaka 2 ũguo. Ndambire igwa kwendia 1984. Kaingĩ mahingũraga wĩra wao ngũkũ ya mbere na gũtiriha mathaa manyihia hwaĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma nyende kũmenya hihi mũthenya ũmwe mendagia igwa cigana. Kuma igwa range-inĩ ya 100 igana thoko ĩngĩagĩra ngendia 150 hau ũguo. Minimum nyendagia kuma 200 250. Kuma kĩroko gĩa thaa 2 ndũngĩaga mũndũ ũragũra kĩgwa nĩguo ahihe ngogoyo, na maita maingĩ wahota gũkora andũ marĩte raini magĩeterera gũtungatĩrwo. Igwa gũkũ ĩkoragwo hana ta kĩrĩa tarĩguo cai wa gũkũ kĩroko nũndũ no nginya ũkore o mũndũ anokiga igwa haha nĩ ũkoraga andũ magwetereire. Irũngũ ainũkagia gatagatĩ ga ciringi 700 na ciringi 1500 iria imũhotithĩtie gwĩka maũndũ matiganĩte gwake mũciĩ. Ajuge ndĩ mũgũru kaburoti gũkũ Kutus na ngaka ngoretwo njakĩte na nĩ ndendete kũthomithia mwana secondary. Ibrahim Mwangi arutaga wĩra wa ũkui na nĩ ũmwe wa andũ arĩa magũraga igwa haha o mũthenya. Kĩgwa gĩake nĩ gĩkoragwo kĩngenia. Wa mbere nĩ nyendete kĩgwa nĩ ũndũ nĩ gĩthambagia meciria, na rĩrĩa ndataragwo nĩ guka witũ anjĩraga kidneys kana higo nĩ ithambagio nĩ kĩgwa meciria. Nĩguo gũka kwendia igwa ciao haha nĩo macigĩraga mĩgũnda-inĩ ta ũrĩa Josephat ũrĩa nĩ mũrĩmi aratarĩria. Na wĩra wake rĩu onoka igwa nĩ kũruta arutaga igwa rĩu tũgacoka tũgatarana kũringana na mbei ĩrĩa ndĩramwendiria pakĩgwa. Wĩra ũcio nĩ wake rĩu wa kũruta kuma mũgũnda na kumĩria harĩa arumĩria nĩguo tũtarane nĩ ambe mbeca ciakwa. O ta baita ĩrĩa mathondekaga, wĩra ũyũ ndwagaga maũndũ ma kũmacokia na thutha. Mathĩna marĩa makoragwo haha thĩinĩ wa igwa mũno rĩ, ajuga mĩgũnda-inĩ rĩngĩ barabara igakorwo ihĩtanu mũno mũndũ akiumĩra. Rĩu ndakinya haha thaa 7 kũndũ kũrĩa nyuma barabara nĩ hĩtanu mũno. Ũngĩtara atĩa anake na mbeũ njĩthĩ arĩa macagũraga wĩra? Gũtirĩ wĩra ũtangĩkũhe kĩrĩa ũrenda, bata nĩ kĩo kĩaguo. Kũringana na athuri aya, ũkiumagara gũthiĩ kũmatha no wega kwĩĩtĩkia, na wa bata makĩria ũkenere wĩra waku, nĩamu kũrĩ nao matarĩ ona ha kũroka. Kĩo kĩa mũndũ nĩkĩo gĩtũmaga agĩe kana age. Kũrĩ athuri aya arĩa makoretwo makĩendia igwa haha kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 10, ngogoyo ya wĩra wao ĩcamagĩrĩrio nĩ gũkĩra tene, kwĩrutanĩria na kũruta wĩra na kĩo mategũcagũra nĩgetha o mũndũ ainũkie ciringi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kutus kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.